kwa maritu wajita kwa Charles Jaguar kanji yale mubuge wa starehe ru this year wa sports na nitukita guko moba da tutumitwa ni likali tuketwa ri ando itwa Mount Kenya tondu ni makoretwa mena mena kiriro kingi muno tondu ni mathurire thirikali no ito na matiri mona matuda ma thirikali guko guithwe twina muthuri murata wakwa muheshimi wa ngunjiri nitukire tumathikiririe tondu apart from those big tiga mawira mau manene ma thirikali kwina maundu maingi muno ando itu mageteithika mena mathina maingi ni marenda kwaririo kuri county government na ningucokeria muheshimi wa MCO uito umu umita Mount Kenya nitukumuhuba ngofia nigetha gwako kwina thina gatwira ando itu mena thina wa good conduct passport guthima wira nja matiguthie kundu kungi matigia thiku tondu maumite Mount Kenya kogwo nikyo twi haha tumatetere tumathikiririe na tukinye ndumiriri kuri munene witu rigathe gachagua niguo ando itu mahote guteithika nikyo twi haha muthenya wa umuthi gwechilia oguo dikyogela muno oguo gimateithia ongo kuna thina good contact ango kuna thina wa passport ithwe na itu wata kwira ligiji mathina maria meguku ni mariku na nitukunyitana nigetha tuteithirie maundu macio no nitwauga atiriri president witu ruto nitumuwe na itwamuire kura 47% tukuria a protect gachagua tondu mavotirwo hamwe na taumavotirwo hamwe ri atwirire ndagetikira deputy wake athinio uri athinio hingo ya uhuru leka tutigacokere maitia macio nigetha gigiji ange hutio ne maikirio kura hamwe thikuyiti kwa point mundu maikirio kura meha me hamwe koguo ri ndakareke andu magawanyuke ni siasa na akorwo he mundu urenda that too twakinya hindi iyo ni akenda gitiri guti mundu mugithire no ri undu wa bururi ukorwo wi stable present ehau rigiji ehau nigetha tumenyerere na tuge atiriri ungikona nguru imaitha iguru niko iguru igiri nguru ino itwarwa nguru ici iroka ri nguru ici iroka ciumite ku na no uracigira metha iguru ithwe tuli andu kuga tumite kirima na mutongoria witu ni ligi g hau ni hotori kana tuwo murauga uguo nigu murauga bas iguo nigu turugamite na gwetha wira ni tukumwethera wira tungihota tandu twi thirikari-ini tandu tutari busy tutari twarikirio ni igotiri we are supposed to go around na kuteithiria thirikari na twaugo na andu agukwo nao ona thweri cia kumena thina matiraheo kiria passport good ID matirayo good contact maundu mau ni jukumu ya thirikari gwika atia kuhota guteithania na kana matucokeria twayagira passport guku mombathura twayaga tene yes passport ya na guku mombasa tene ukigia no kona mwingi muno ni tukuria kidikio na kerole wega na mena ligiji agikorwo no gucokio guku kuheana ibandi guku tandu guthi Nairobi ri kana online ri machine icio itirathi rimwe igathini andu muno wira ugeka atia wira ukahutuka koguo ni tukuhoya muno nigetha hii ona ngwe meke atia na twina muthuri ungi tukoragwo nake tukuruta biacara nake twina Jaguar etagwo Dr. Gumbau yes na ni muikamba ni mugamba na wakwapa kibindio mangu mambo ni tukoretwo nake bunge miaka 10 na ithe echi amani waka nuguku na inda echi amani na ikuru koguo twi ndugu na indake nio ne andu kuga huka ciuko na license ri na amanyihirie iroka the license ciao which is very good na ndai gwa ndoma kenete muno no ndu oguo na riu ri ni tukwaria nake ni getha tuone structure cicio ona thirikari ni muronire ke oro thesha county ciria cire meto gukinya percent ya gutukania kabira mawera ine ni mutironi ge koguo maundu mau ni tukwatiria ndora me bunge ni getha mahatiririo oro cio ni getha percent iheana go kuringana na constitution uria yugite noguo ni gutugwika riu twathi ha kwaria ni getha twambirie kuoya data ya cenia tukwandikithia wira au ni ho turi